Thutha wa thirikari ya kaunti ya Nairobi kwambia mũbango wa gũtheria mũciĩ mũnene wa Nairobi mweri wa Januari mwaka ũyũ, nĩrĩo atwarithia a mĩgogoteni mambirie kwaga mĩgogoteni yao na nĩyo yamaheaga mũgate wao wa o mũthenya. Kanji ya Nairobi ĩraga mĩgogoteni yothe harĩa mamĩkora igĩtwo mĩkĩra-inĩ ya barabara, na andũ ha mamĩtware ofici-inĩ ciao mamĩtwaraga nduka-inĩ ĩmwe ya kũgũra cuma ngũrũ mwena wa Kariobangi. Nĩ tũkoretwo twĩna thĩna tondũ turori citũ nĩ cikoretwo ikĩnyitwo hĩndĩ ĩyo kũrathambagio Nairobi, tondũ kwa ihinda rĩrĩ kuma maũndũ macio maitũ mahanĩka nĩ ta marũgamirie, tondũ ũrĩa twameraga wĩgiĩ turori citũ nĩ irora rĩrĩa marathambia mararenga ikaga. Hĩndĩ ya Mike Sonko as the governor of Nairobi niwe watũheire handũ hau na harapakagwo mĩgogoteni zaidi ya 400. Ũtukũ wa mweri 28 wa Januari, Mosiria nĩ athire hau ũguo na jeshi yake na agĩtuanga mĩgogoteni ĩyo ũguo yothe 400 na akĩmĩtwara General Store. Ĩmwe kwa ĩmwe magĩkinya Kariobangi na makĩnyita mũgũri ũcio watinagagia mĩgogoteni yao na makĩmũtwara ceceni-inĩ ya borithi ya Central, no akĩrekio thutha wa thikũ nini. Nĩ twahotire gũthiĩ gũkora turori citũ cikĩrengangwo kũrĩa gwa Skirembo kũrĩa Kariobangi Light Industry, na nĩ twabuatĩrĩire, na rĩrĩa twakorire ikĩrengwo nĩ twahotire kũmenyithia thirikari, na ambapo mwene Thikirebu nĩwe wetanire borithi tondũ aigire kwĩ andũ moka kũmũgia wĩra-inĩ wake. Na nĩ kuoimerire farakano nĩ tondũ ũyũ ũguo chairman akorereire troli yake ĩgĩtinangio na grinder. Troli njerũ kabisa na nĩ ya kĩama, nĩ ya All Trolleys and Mikokoteni Association, kĩama registered, na nĩ marũni tũrogotete kwĩ thirikari na nĩgetha tũgũre troli icio ũguo. Rĩu atwarithia aya nĩ mahoete thirikari ya kaunti kũmacokeria mĩgogoteni yao kuona mamĩgũrĩte na ngombo, na aingĩ nĩ arĩa matiganĩte na waganu wa kũnyua njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia na waganu ũngĩ magũra mĩgogoteni ĩno. Ndiarĩ mũndũ mwega, no rĩrĩa ndonire mũndũ wa kũhe gaturori ngĩanjia kũgarũrũka, ngĩtiga ici ndawa cia kũrebia. Obviously ũngĩona mũndũ wothe Nairobi ũtarĩ na igego rĩrĩ ndũkone ta atĩ nĩ ndagĩtarĩ ũmũmunyĩte, nĩ haro kũhũrwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Mwangi wa Shira.